Turi agikuyu ngumo itu yumaga gwituma Wonjoria-ini na nikio he bata kwamukira githomo kigie uria tungihota gutabania wega. Biacara nyingi andu ni manjagia biacara ciao na tariu bururi wa Kenya na mugaga ati o mweri ni kwandikithagio biacara makiria ma 100,000 tariu mieri 3 mithiru andu mandikithitie 500,000 biacara 500,000 no ungirora thiini wa andu amekite research makauga ati biacara icio 40 harĩ 100 nĩ icokaga ikagwa. Gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 nĩ kĩnene mũno gũkorwo arĩ cio biacara iria cigũaga na hihi nĩha wonjoria aya mateagĩra makinya. No kaingĩ wanjia biacara nĩ wega mũno wanjia biacara ĩrĩa we wendete na thugumugaga your passion. Nĩgetha ona rĩrĩa biacara ĩno ĩtareka wega wĩna hinya wa gũthiĩ na mbere na biacara ĩyo. Wa kerĩ biacara ĩyo yaku ũmĩbacĩrĩre ndũkende kuona mbeca na ihenya tondũ mugaga atĩ ona biacara ĩyo na gaciri nene ta ciĩtagwa Facebook cia Mark Zuckerberg cianinire mĩaka 5 matarĩ barona kanyamu mangĩkĩra mũhuko. Ithuĩ Optiven mĩaka 10 tũtiathondekaga mbeca. Ũguo nĩ kwendaga mũbiacara wothe akorwo na ũigĩrĩrĩku na ũmĩrĩria na ndagakue ngoro na gũtirikana biacara yake. Biacara to mbeca kũmĩanda na kũmĩaka nĩkĩ kĩngĩ gĩbataranagia. Namba 3 mundu wothe wa biacara nĩ wega mũno kamenya atĩ biacara ĩno yaku nĩ kwenda customer na customer endaga kũhuhwo wega kũrorwo wega na kabacĩrĩrwo na customer ũcio watuga na customer ndũkamũte mũige wega wandĩke namba yake email yake na kũrutaga wĩra tondũ nĩ kũgĩa na kĩndũ kũmwenderia na ũgakĩmwĩta ucoke urore uria ũgũthondeka biacara ĩyo yaku nĩgetha andũ mona karori fulani ĩtagwo branding makamenya ĩra nĩ Optiven mona rori fulani makamenya ĩra nĩ Kameme. Ũguo nĩgetha mũndũ uthiĩte ũgũrathi ũkĩmaketaga rĩ nĩguo andũ marakũmenya atĩ ona ũtarĩ ho George Wachira ũtarĩ ho andũ mona karori ka Optiven nĩ makũmenya ĩra nĩ Optiven. Kĩũria kĩngĩ mwene biacara ataranĩtie atĩa na mbeca cia biacara ĩno. No rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno umenye biacara yaku nĩ yakũhe mbeca. Andũ aingĩ aitũ ene biacara ndũmenyaga mbeca cia biacara na mbeca ciaku mwenyewe. Ndũgatukanie mbeca icio. Okorwo nĩ mbeca cia biacara nĩ cia biacara. Ndũkoe mbeca iria ningĩ ũteng'era ũgũre mũtoka kana ũgũre nyũmba nĩgetha ũhuhĩrĩrie biacara yaku ĩthiĩ gũkũra. Okorwo we nĩwe mwene biacara wĩrĩhe mũcara tiga kuoya mbeca iria ci akaunti-inĩ. Nyingĩ cia biacara cikagwa kumana na aruti a wĩra arĩa matakinyanĩire ikĩro na hau hagabatara ũũgĩ mũnene makĩria. Biacara kĩnenehe biũ rĩ ndũgĩetha andũ a wĩra metagwo agũgũteithia wĩra na ũgĩetha andũ acio wĩra tiga gwetha andũ arĩa ũĩ kana family cianyu. Andĩka mũndũ ũngĩhota kũbuta. Hire somebody you can fire. Nĩgetha ũkwarĩka wĩra thaa 5 rĩ ndũkũmwĩra inũka. No okorwo nĩ sister yaku wandĩka rĩ ũkwĩra thaa 7 ndũkũmwĩra inũka ndainũka. Ũguo wakona andũ ega kũruta wĩra biacara nĩ gũtherema na ũkĩmandĩka andĩka andũ ogĩ gũkĩra we mwene biacara nĩgetha okorwo nĩ mathabu rĩ nĩ makorwo gwĩka mathabu. Okorwo nĩ wĩra marketing nĩ magĩka marketing na biacara ĩyo no nginya ĩkũre. Kũhingũra kwega gwa biacara nĩ kũu. Nĩ tũcemanie rũciũ ithaa o ta rĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ tũcire ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩgitĩra wonjoria kumana na kũgwa o hamwe na gũtara njamba njĩthĩ ũrĩa cingĩanjia biacara ciao. Ngĩribotera metha ya Wonjoria ya Kameme TV njĩtagwo Njuguna.